Kuri Muriuki wa Muchoki ambĩrĩrie tabarĩra ya Ndurumeni marĩ na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, ũndũ ũmwe na seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ toguo watarĩrio mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio thĩinĩ wa Ndurumeni. Acio nĩo ageni aitũ. Tabitha Karanja makĩria ya ũguo nĩwe mũnini wa mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa bunge ya Senate, na tũkĩrĩ na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte. Mũthenya wa kiumia, President William Ruto akiuga nĩ harĩirie gũkorwo arĩ na mĩario na mwaho wa Azimio la Umoja, na watongoria mwaho wa Azimio magĩkiuga nao nĩ metĩkĩrĩte ũhoro ũcio na mĩario nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mũtaratara ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩanjĩrĩria na kũgeria kũmenya makinya macio makinyĩte ha. Ririkana no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri 22488. Nĩtũgũkorwo tũkĩrũmbũiya kĩũria gĩaku kana nginya mawoni. Karibuni sana gũkũ studio. Asante. Asanteni sana nĩ Asante. gũtũcerera. Bwana SG, ngwĩciria ngwanjia nawe harĩ thĩinĩ wa mwaho wa Azimio, mũtaratara wa kwĩbanga harĩ amemba arĩa megũkorwo thĩinĩ wa ndĩkĩmĩte kamĩtĩ ya andũ arĩa megũkorwo mena mĩario gatagatĩ ka mwaho wa Azimio na mwena wa thirikari, mũtaratara ũcio ũkinyĩte ha? Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa gũka studio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩguo tũhote kwaranĩria marĩa tũngĩhota kwaranĩria na thikĩrĩria matuĩke a kũgunĩka, na no wega kũmageithia arĩa matakomete, hwaĩ-inĩ mwega. Ona ningĩ gũkorwo twĩ hamwe na seneta, itarĩ ndakuhĩrĩria ũmũthĩ, ndĩraigua ndĩna ndĩ mũndũ mũkinyanĩru nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ gĩikaro kĩmwe. Ndeto icio nĩ ithiĩte na mbere tondũ o ta ũrĩa mũkoretwo mũkĩripot, nĩ twathikĩrĩirie mũndũ gwĩtwo William Ruto agĩciarĩria rĩrĩa aragĩria kũrĩa State House, na nĩ twagĩire na mweke tũtongoretio nĩ mũtongoria witũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga gũcokia, tondũ kĩrĩa kĩagwetirwo nĩ William nĩ it was yarĩ ta offer na then of course a counter offer. Na thutha ũcio nĩ tũcokete tũgakorwo na mũcemanio, na twarĩ na mũcemanio mũthenya wa ira, na tũrakĩaria marĩa tũraririe na tũramenya nĩ a tũngĩenda gũkorwo magĩikarĩra kana marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Ona ningĩ tũragĩa na gũtheria gũtheratheria na gũtheratheria mũtaratara ũrĩa ithuĩ tũraũigua ũtariĩ. Twauga nĩ bipartisan nĩ kuga atĩa? Twauga nĩ parliamentary nĩ kuga atĩa? Tũragĩkinya kinyũkia na gũtarĩria gũtaũkĩrwo gwitũ kwa makinya macio nĩ kuga atĩa. Na no tũraheanire, na no wega gũcokia ngatho kũrĩ andũ a mohoro tondũ nĩ marokire na maroya ũhoro ũcio, na tũraona nĩ wacokio na waribotwo ũrĩa tũraũiguĩte. Na no tũgĩcokete tũkaigua mĩario ĩroka kuma mwena ũrĩa ũngĩ, na mwĩhoko nĩ atĩ no tũrĩkinya handũ ha kũiguithania, tondũ ũndũ ũyũ ti wa mũndũ, no wagĩrĩru wa bũrũri, wagĩrĩru wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ tũrakĩhinyĩrĩirie kuga atĩ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ, mũndũ mũhũtu ona mũgĩkũ auga, mũndũ augaga ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Mũndũ mũhũtu ndũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũmwĩra atĩ mwandĩke gatiba kana mũgarũre gatiba. Andũ mambe mone atĩ mũtũrĩre wao, mũtũrĩre nĩ marahota gũtwarana naguo, na ikinya rĩrĩa thirikari ĩngĩkorwo kana arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari mangĩkinya matukũ marĩa mokĩte matarĩ maraihu, nĩ magũkorwo magĩtwĩkĩrĩra magĩtũma tũkorwo na ũmĩrĩru atĩ kweri nĩ harĩ na ũhoro wa gwĩtĩkia atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũikarĩte thĩ tũkĩaranĩria igũrũ rĩa maũndũ macio mangĩ. Yes. Asante sana. Nĩtũgũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo nĩ mwaho wa Azimia na wa Azimio. Na Senator, ũrĩ ũmwe wa atongoria arĩa mararĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi hamwe na President William Ruto mbere ya gĩtĩte gĩikaro kĩa andĩki a mohoro nĩgetha atarĩrie mũtaratara ũrĩa wathire na mbere, ũndũ ũrĩa watũmire mwaho wa Azimio nao mauge nĩ mekũrũgamia mĩrũrũngano. Nĩ mĩario ĩrĩkũ yathire na mbere nĩgetha President William Ruto atue itua rĩu? Ona niĩ nyambe njuge thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tene kuma rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkorwo ndĩ Inooro-inĩ. Njoke ngĩgeithie andũ arĩa makĩrĩ awake, na mũno mũno andũ akwa Naikuru, na ngiuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa invitation. Njoke njuge njoe kamweke gaka nĩguo njokerie ngatho our beloved president, His Excellency Dr. William Ruto, nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa arekire, tondũ gĩko kĩu arekire Nĩ njũĩ wega nĩ ndarokire kũroka Monday ĩyo rũgano nĩ wanyonire State House na ũgĩthiĩ nĩ wonaga kwarĩ na thayũ Monday ĩyo, na Monday ĩyo ngwĩciria nĩguo twakĩrĩtwo tũgũkĩona maandamano marĩa tũtakĩrĩ tuona. Koguo thutha wa kuona kwĩna peace thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tũraigua tũkenete mũno na tũgacokeria ngatho His Excellency, tũgacoka tũgacokeria ngatho our brother, honorable, I mean, late Prime Minister, I mean, Raila Amolo Odinga, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra nake atĩ arũgamie maandamano. Tuge kĩrĩa kĩratũmire Dr. William Ruto etĩkĩre gwĩtaya the opposition na nĩguo tũikare thĩ andũ magĩe na dialogue, nĩ augire kiugo kĩmwe, arauga atĩ kahinda nĩ gakinyaga gagakorwo atĩ gũtirĩ ũrĩa wauga gũtiramakania rĩu nĩ ũraria ma kana nĩ ũrĩa ũtararia ma. Rĩu bata kĩrĩa kĩigagwo mbere nĩ thayũ wa bũrũri, na thayũ wa bũrũri nĩguo ũrokire mbere. Dr. William Ruto nĩwonete nĩ arenda kũ include mũndũ wothe thĩinĩ wa wathani wake. Nĩ ũkenete nginya agĩta ona arĩa marakĩrĩ Jubilee, areta arĩa marĩ Azimio othe. Rĩu koguo nĩ ihinda rĩu ngwĩciria ronire andũ maikare thĩ, tondũ gũgĩthiĩ ũguo kũrathiaga gũtirĩ bũrũri tũngĩrahotire gwaka, ona agenda iria ararĩ nacio cia gũthondeka bũrũri ũyũ transform ũtuĩke bũrũri ũngĩ na mwega, ndangĩrahotire na maũndũ macio mothe. Koguo nĩkĩo aretĩkĩrire na aragĩtwĩra ithuĩ ta atongoria arĩa a mbunge tũthiĩ tũgĩthondeke ũrĩa mwena witũ tũgĩkorwo na committee ya parliament. It's a parliamentary initiative ya kuga nĩ mbunge tũcagũrwo kuma mbunge, gũtirĩ mũndũ gũkiuma na nja wa mbunge. Na ngona hau nĩ hagĩrĩire, tondũ nĩ ithuĩ tũcagũrĩtwo na nĩ ithuĩ andũ mehokete, tũtingĩoya tũgacaria andũ angĩ, tondũ andũ acio angĩ ti acagũre, nĩ arĩa acagũre. Na tũke tũgĩcire na gũcira gwitũ nĩ ũhoro wa IEBC, tondũ ĩyo nĩyo tũrakeirwo direction nĩguo na tũrakĩona nĩ kwagĩrĩire nĩguo tũngĩgagĩthiĩ na election na onakorwo nĩ ĩgũka 2027, gũgakorwo every vote count ũguo tu. Na bwana SG, senator nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ IEBC, constitution ya IEBC, IEBC ĩno njerũ ĩgũka. Ũcio no ũmwe tu wa maũndũ marĩa, kana noguo ũndũ ũrĩa ingĩkiuga mũnene ũrĩa President William Ruto aragwetire arĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi akĩaria na andĩki a mohoro. Ũhoro ũcio ũroirwo atĩa nĩ atongoria mwaho wa Azimio? Tondũ igũrũ rĩa ũhoro ũcio wa IEBC harĩ maũndũ mangĩ rĩu mongereire igũrũ rĩa macio. Kũmũhio nĩ magwetete ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre, makiuga mũtu, thogora wa mũtu wambe ũikũrũke nginya ciringi 100 nĩgetha mũtaratara ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Kuma mwaka ũcio ũrathirire mweri wa 12 nĩ twagĩire na mũcemanio harĩa Kamũkũnji, na tũgĩcoka ona mbere mbere hanini, na tũgĩcoka tũkĩamba tũgĩtithia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na andũ na tũgakorwo na mĩcemanio mĩingĩ kona ciothe cia bũrũri, na tũgakĩigua ũrĩa andũ marauga, na tũgakorwo tũkĩgweta ndeto. Na nĩ tũkoretwo, mũndũ ũkoretwo akĩrũmĩrĩra nĩ akoretwo akĩigua twathiĩ kũna, nĩ tũkoretwo tũgĩthoma iratathi rĩa maũndũ marĩa tũreciria nĩ maya, maũndũ marĩa tũreciria nĩ maya, tũgagĩthiĩ tũiguithanĩirie na andũ. Na nĩguo ona rĩrĩa andũ arĩa maraikarĩte itĩ-inĩ cia thirikari ũmũthĩ magĩtua kuga nĩ makwenda kwaranĩria na ithuĩ, nĩ magũkorwo onao nĩ makoretwo makĩigua maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao na andũ, tondũ ti maũndũ maitũ, nĩ maũndũ ma raia. Koguo ti maũndũ ũngĩthiĩ ũnyihie ũmatue ũndũ ũmwe atĩ uge nĩ IEBC. Kĩrĩa twekire hwaĩ-inĩ wa Sunday no kwaga kwenda kũgĩa na ngucanio oro ũguo, twĩkiuga onakorwo kũringana na atĩ nĩ kwagĩte mĩario gatagatĩ ka arĩa mareketio, tondũ mũnene wa ũrĩa wĩ mũnene wa UDA nĩwe wambire kũrekia andũ, na nĩ akoretwo akĩrekia andũ gwa kahinda kanene mũno, agĩtũma andũ kũrĩ Raila, rĩmwe agĩkĩrwo maũndũ marĩa agĩkoretwo agĩkĩrwo na akaregana namo. No mĩario ĩrĩa yagĩire ya gũtũma hagĩe na kwaranĩria ĩrĩa yarekirio nĩ maũndũ maiguithanĩirio nĩ maya, na Raila nĩ atwĩrire twacemania hwaĩ-inĩ wa Sunday nĩ athi, tondũ twathikĩrĩirie akĩaria, William akĩaria tũrĩ hamwe, na arĩkia kwaria agĩtwĩra mĩario ĩyo ndĩnatwarana na ũrĩa tũkũiguithanĩirie. Koguo already nĩ tuona kũrũga kwa ũrĩa tũkũiguithanĩirie. No ũndũ wa kwenda gũthiĩ na mbere, nĩ twaugĩte tũtikwenda kwaria na media mũthenya ũcio, tũkauga tũtirĩ na anja ya gũcokia, twambe tũtigane ndeto ĩyo. No he maũndũ merĩ mangĩ marĩ ho mbere-inĩ, atĩ twagĩte kahinda ga gũkorwo tũkĩaranĩria na kanitha, makĩria bishops cia Catholic, a Catholic nĩ mokire marĩ bishops ngwĩciria ta 7. Tũkoretwo tũkĩarania na atongoria a ndini ya gĩithĩramu nĩ ũndũ wa mweri wao wa Ramadhani. Bishops a Catholic maririe ũhoro wa Pasaka, Easter, na nĩ tũkoretwo tũgĩkĩigua na ahunjia magĩtwĩra kũrĩa twathiĩ makanitha-inĩ ũhoro wa kwamba kana no tũhote kuona kana no tũrũgamie maũndũ ma mĩrũrũngano nĩguo tũhote kũgĩa na kiumia kĩega na andũ a Ramadhani. Maũndũ macio nĩ ndũĩ nĩ ũranyita ũrĩa marauga na gũtĩa magongona kana thikũ icio cia mahinda cia macio. Thigũkũ cia mĩena Koguo ĩrĩ. Gatagatĩ-inĩ ka macio mangĩ nĩ twaugĩte atĩrĩrĩ, mahoya maya tũkoretwo tũkĩigua no wega gwĩciria ũhoro wamo, na twarĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩatũmaga tũcemanie mũthenya wa Sunday, na norĩo narĩo magĩkorirwo mũndũ gwĩtwo andũ arĩa mareketio nĩ mũndũ gwĩtwo William na arĩa mareketio nĩ Raila maranĩria na gwakĩgĩa nĩ sawasawa, no tũgĩe na kũnyitanĩra. Koguo on top ya request cia kanitha harĩ na statement kana speech ĩrĩa yaumire kũrĩ President. kũrĩ Ikuru William Ruto. Koguo korwo ona korwo ndaririe no hino Ithuĩ no twaragia tondũ nĩ twaiguĩte kanitha na tũkaigua ithiramu rĩkĩaria, na nĩ twagĩcokire tũracoka tũracemania thutha ũcio gũthikĩrĩria rĩu kũrora maũndũ marĩa twaugĩte na maũndũ marĩa maragwetirwo. Nĩ wega hathere haha, tũtige kuga andũ arĩa tũkoretwo tũkĩaria nao matikaigue ta matanathererwo biũ nĩ atĩa tũrathiĩ. Na nĩho kwenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ maũndũ nĩ maingĩ tũragwetire na nĩ gũgũkĩgĩa na kahinda ka ndeto ĩyo. Wa mbere, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ matarĩ marataũkĩrwo ndereti ici nĩ kuga atĩa. Rĩrĩa kwĩrwo bipartisan, ĩyo ti ũndũ ũmwe na handshake, ona ti ũndũ ũmwe na nyamũ ĩrĩa yetagwo twamĩtaga nusu mkate. No nĩ tondũ nĩ ũkũigua andũ matakĩrĩ marakuũkĩrwo nĩ ũteti na matikoretwo ho makĩtukania ndeto ici mũno. Ũrĩ kũgweta kiugo bipartisan, nĩ wega ũkĩnyita na wario wakĩo, na nĩ njũĩ andũ no magũthiĩ na mbere na ũkĩigua na magĩtaũkagĩrwo ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Na twauga parliamentary bipartisan ti kuga atĩ nĩ andũ ti kuga atĩ nĩ process ya, it's not a parliamentary initiative. Ĩno ti parliamentary initiative. Parliamentary initiative nĩ ĩrĩa yambagĩrĩrio nĩ ambunge enyewe mahũthĩrĩte standing orders iria menacio, tondũ makoragwo na rũtha rũu na nĩkĩo mathurirwo. Ũyũ nĩ ũndũ matanawona matanawambĩrĩria, ũyũ wambĩrĩrio kuma na nja. So it is a bipartisan process that will have parliamentary input in it. Na hau nĩ handũ ha ũkĩenda hatherio na arĩa angĩ marĩa, na nĩ ũkũigua andũ magĩcokia, ũkaigua kweri ũyũ nake ndayarathererwo nĩ kuga atĩa. No nĩ tũraugire atĩrĩ, gatagatĩ ka marĩa mangĩ, ndeto ici imwe itikwendwo kamĩtĩ. Ici nĩ ndeto cia gwĩkwo, ta kuga mũtũrĩre wa andũ ũgũithio, ũcio ti ũhoro wa kũikara thĩ tuge gwĩ kamĩtĩ ĩrendekana, tondũ thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ. Andũ arĩa maikarĩire wabici na itĩ cia thirikari acio mena ũhoti wa kuga rũciũ indo icio nĩ igwe, na kuga magoti maya nĩ mehere, kana subsidies ici nĩ tũgũ subsidize betũrũ, tũgũ subsidize thitima, tũgũ subsidize kweheria mbeca haha na kũrehe haha nĩguo mũtũrĩre wa andũ ũke thĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, nĩ tũraugire atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matihirio na njĩra nene mũno rĩrĩa tũrarĩ na maandamano, andũ makomete thibitarĩ. Kũrĩ mũndũ, kũrĩ andũ tũrathiĩte kuona Kenyatta, ũkona mũndũ ambũrĩtwo, ahũrirwo rithathi ĩhũrĩtwo ĩrĩ haha ĩgoka ĩkarutĩrwo haha, ũrĩa ũngĩ ambũrĩtwo na gũkũ rungu, na kũrĩ ona mwana ciana ciokuo ciahũrirwo na mĩkebe ya tear gas na gũkũ Mathare. Kũrĩ ingĩ ona kũrĩ angĩ marathiĩ mathiko no ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ matamũrirwo nĩ ndeto iria ciahũthagĩrwo. Ũndũ ũcio naguo tũrauga hau hatirĩ ũhoro wa gũikara thĩ kamĩtĩ, compensation kũrĩ families Ũndũ ũcio icio wambe ũhingio. Na ũhoro wa gũkora thibitarĩ, bills cia thibitarĩ nĩ irarĩhwo na andũ acio marigitwo wega, ona ũhoro wa gũkorwo atĩ nao andũ a mohoro nĩ mokĩrĩirwo na njĩra ĩtagĩrĩire, na nĩ andũ anini ta rĩrĩa twarĩ hau Mathare, ndonire mwanake ũyũ ũrĩ na irima ahĩtũkire ngari yakwa twahingĩrĩirio hau na tũrahũrwo na rithathi live, tondũ ngari ya Raila yahũrirwo bullet 10 na no ũtare marima 10. Fortunately yake yakĩrĩ bullet proof, koni citũ twerekeirwo no gũthira tũngĩathirire. Rĩu maũndũ ta macio ti maũndũ ma kamĩtĩ, macio nĩ maũndũ tũngĩenda mambe mamenywo na ihenya, atĩ tondũ nĩ kũrĩgĩa na ũndũ ũgũtũma andũ a media moke, tũkwenda kũigua matikahũrwo rũciũ. Na rĩu tondũ Na mũtongoria wa tũtikwenda Azimio ningĩ ciana cihũrwo na tear gas estate-inĩ. Mũtongoria wa Ũcio Azimio hatirĩ bata. nĩ araugire, nĩ aratĩtĩrithirie hau ha mũtu hau ũrauga, na arauga mbere ya mĩario ĩno yambĩrĩirie, thogora wa mũtu nĩ wambe ũgwe, na tondũ mwaho wa Azimio nĩ ũkoretwo ũgĩtindĩkĩrĩria thogora wa mũtu ũgwe na ndũkoretwo ũgwĩte na thibindi ĩrĩa mangĩenda ũgwe rĩ, mũtu, thogora wa mũtu ũngĩaga gũikũrũka, mĩario ĩno ĩgũthiĩ na mbere na njĩra ĩtarĩ atĩa? Nĩ kũhanĩkĩte kũhanĩka. Mũgĩkũyũ augaga atĩ nĩ atĩrĩ, ng'aragu ndĩhoyaga ũhoro. Wagĩthiĩ kũhe andũ ũhoro mahũtiĩ, ũmere atĩa? Ndeto na ndeto cia kũgũithia garama ti cia gũikara thĩ, nĩ ũndũ thirikari ya Amerika nĩ ĩreka ũguo, thirikari cia Ngeretha nĩ ireka ũguo, Baranja nĩ mareka ũguo. Mũamerika gacoka agoka gũkũ akagiria tũgũithĩrie andũ mũtũrĩre, thogora wa mũtũrĩre. Ona waigua tũkĩgweta mũtu, to mũtu, ũngĩingĩra supermarket nĩ ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, indo iria ũragũraga na ciringi 1000 rĩ, rĩu gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Ũrona indo cia ciringi 200 mũndũ wothe. Aya. No rĩu we ũrathiĩ supermarket ũrĩ mwega, ũrĩa ũthiaga kiosk nĩ kũrarĩra marararĩra. Senator, ũguo SG arauga, nĩ kĩĩ kĩratũmire President William Ruto thĩinĩ wa ndereti yake, ũndũ ũrĩa ũmwe mũnene aragwetio nĩ ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku thĩinĩ wa commission ya ithurano na mĩhaka, nĩyo IEBC, ndanahutia maũndũ macio mwena wa Azimio marahutirie. Nĩ kĩĩ hihi kĩratũmire age kũhutia maũndũ macio mangĩ? Nĩ tuge ta rĩu kũrũa I mean, mũtũrĩre wa kĩrĩa, kũrũa kĩrĩa mũtũrĩre wa I mean, Thogora wa kũrũa mũtũrĩre. Cost, thogora wa thogora wa mũtũrĩre. Mũtũrĩre, Thogora wa mũtũrĩre, ũcio oguo mheshimiwa Kĩoni arauga ndũra need committee, ndũkũ need committee. Kĩu nĩ kĩndũ automa na nĩ ũrona nĩ ageretie, tondũ mũtu tũraũrutire kuma 230 na rĩu wĩ 170. Mũtũrĩre, kũrũa mũtũ kĩrĩa kĩa mũtũrĩre rĩ, kĩranindio andũ makorwo mena thayũ, nĩ kĩranindia andũ makorwo at peace gũthiĩ gwĩka, na nĩ aheanĩte nginya sequence ya kuga rĩu ndakinya 170, rĩu within kĩrĩa ngũkinyia kĩ nginya ũkĩigana na subsidy ĩyo marauga ndĩarĩ sustainable, ũrĩa twerirwo, ũrĩa tuonirio na ũrĩa twĩkire atĩ ndĩarĩ sustainable, onao matingĩrahota nginya rĩu. Koguo rĩu gũtũra mũtũrĩre I mean, thogora wa mũtũrĩre rĩ, nĩ ũguo rĩu arathiĩ na mũtaratara, then kũ ensure atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kũraurire, andũ me mĩgũnda. We nĩ ũĩ nĩ ũrereirwo mĩgũnda-inĩ na ithuĩ atĩ the minute kwaura, mboga icio ikũre, nyeni icio ikũre, mbembe icio ikũre, thogora wa kĩrĩa nĩ weka atĩa, nĩ wagwa, wa mũtu nĩ wagwa. No rĩu mbere ya tũkinye hau mĩeri ĩyo 6 nĩguo mbembe ici igĩkũre rĩ, me thirikari ĩna mũtaratara, nĩ ũrakĩona nginya nĩ ĩrakĩgũra mbembe kuma na nja ĩrehe nĩguo ĩhote gwĩka atĩa, gũkava mĩeri ĩyo 6. Kuma hau rĩ, biacara igĩthiĩ na mbere, biacara ciathiĩ na mbere, tũkĩhota gwĩ collect kĩ mbeca nyingĩ, tiguo cost tax ciakĩ collectwo rĩ, no ti kuongerera tax, nĩ kũ ensure business na environment nĩ njega nĩguo andũ mahote gũkĩruta mawĩra. Then andũ marĩ tax, tondũ thirikari ĩngĩrogota mbeca kuma kũ? Nĩ kũhota gũ collect more tax by creating na gũ create business, andũ makorwo marĩ biacara andũ aingĩ. No kũrũa mũtũrĩre, I mean, thogora wa mũtũrĩre rĩ, ũcio ndũranindi kĩ committee. Rĩu nĩkĩo ũrona we kĩrĩa kĩranindi committee nĩ ũhoro ũcio wa IEBC. Nĩkĩo atanagweta maũndũ macio. Nĩkĩo atanagweta, tondũ macio rĩu nĩ maũndũ marĩa arokĩra o mũthenya. Rĩu ndũngĩarĩciria angĩũkĩra rũcinĩ o mũthenya, ndigwĩciria ona Dr. William Ruto nĩ gym athiaga ĩto ũrĩa angĩ maragĩthiĩ. We nĩ ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa bũrũri na kũũkua na nĩguo ahote kũrũa kĩ thogora wa mũtũrĩre, tondũ nĩwakĩmenya ũrĩa agĩkũria bũrũri ũkĩhuana, na tũtigũtinda tũkĩaria mũno, tondũ ũngĩkĩaria ũhoro ũrakorirwo kũrĩ warie ma for a long time, rĩu andũ nĩmegũkĩnoga. Koguo rĩu nĩ action, action, action. Na tuga nĩ haha ũrona gatiribu kau, rĩu andũ magona tarĩ tũkĩrĩ bara, andũ magacoka rĩu nĩ maragĩthiĩte nginya Monday, Thursday gũtirarutwo wĩra, ciana itirathiĩ cukuru. Rĩu nĩ twambe tuge nĩ tũrakĩruta wĩra, ciana nĩ igũthiĩ cukuru, andũ nĩ megũthiĩ mĩgũnda marĩme. Within a short time ũkuona mũtũrĩre nĩ weka atĩa, wathiĩ kwanyu mũciĩ ũgakora rĩu aciari rĩu mena irio cirauma mĩgũnda. Ũguo noguo tu kũrũa kĩ ũhoro wa mũtũrĩre wa kĩrĩa. Amemba arĩa mamũrĩtwo nĩ mwaho wa kana mwena wa thirikari, mwena wa Kenya Kwanza, nĩkĩ kĩrahũthĩrirwo nĩgetha gũtuĩke aya nĩo megũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mwanya gũtabania mĩeri ĩno? Acio ona tũtirĩ tũracagũra, by the way, tũticagũrĩte, no tũrerirwo nĩ His Excellency tũthiĩ tũgacagũre. Koguo tũtirĩ tũracagũra. Nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkũhũthĩka? Ũgũkorwo na andũ arĩkũ? Kamĩtĩ ĩyo ĩgũkorwo na andũ arĩkũ? Of course nĩ andũ megũkorwo atĩ mekũrorwo moneke atĩ marenda bũrũri ũthiĩ na mbere. Yes, andũ arĩa marenda bũrũri wĩke atĩa, ũthiĩ na mbere, na andũ mekũhota mwena ũrĩa na mwena ũyũ maikare thĩ marĩ othe, matuĩke kĩndũ kĩmwe, mahote gũtatua maũndũ marĩa mwena ũrĩa ũngĩ ũreka. Othe megũkorwo marĩ a bunge? Ĩ, bunge. Ĩ. Either a bunge marĩ thĩinĩ wa bunge ya nene ya bũrũri kana thĩinĩ wa Wa Senate, ĩ. Na mheshimiwa SG, tondũ atongoria moho wa Kenya Kwanza, ta rĩu mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, Musalia Mudavadi, minister mũnene nake nĩ arega kuga mũtaratara ũyũ wa mĩario no nginya ũtabanio kũhetũkĩra bunge. Atongoria amwe moho wa Azimio nao marauga marenda kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũhe amemba aya mawoni, kana kamĩtĩ ĩno yarĩkia wĩra wayo, rĩu megũtwara mawoni mao kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya mwanya, ũhoro ũcio ũtabanio ta mĩario yarĩ kuo hĩndĩ ya Kofi Annan, ta ũrĩa mũtongoria wa Azimio araugire. Ũhoro ũcio waga gũkinyanĩra, mwaho wa Azimio nĩkĩ ũgwĩka? Mbere ya hau, nĩ wega gũcokorwo haha harĩ thogora wa mũtũrĩre. Ti mũhũthũ ũguo ũguo ndaigua hagwetwo, na mũndũ ndarĩeterera ekĩre bataraitha tĩri-inĩ atĩ eterere akarĩa mbembe yohete mũthiori. Na nĩ tũraugire ona mbere ya maũndũ maya mangĩ twambĩrĩrie kũmenya kamĩtĩ na maũndũ marĩa mangĩ, o kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ twenda kuona makinya marakinywo ma kũgũithia thogora wa mũtũrĩre wa andũ. Ũhoro wa kuga atĩ subsidies ti sustainable, nĩguo nĩ sawasawa, nĩguo monete, no thirikari ya America nĩ ĩra subsidize, thirikari ya France nĩ ĩra subsidize, na mbeca iria subsidizaga nĩ igoti rĩoyagwo, ũgatiga gũthiĩ thabarĩ, ũkahũthia maũndũ mwena ũyũ ũngĩ. Koguo kwĩ kũrĩa mbeca cingĩeherio citeithie andũ rũciũ nginya kũgũra tũindo tũrĩa tũgũragwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na nĩ eheririe ciringi 300 bilioni budget-inĩ ya bũrũri. Na tũtimenyaga harĩa ciathire. Na kazi kwa vijana twamĩhete o 2 bilioni nĩ ireheririo, cirarĩ cia gũteithia anake, ati atĩ kwĩra mararuta, no nĩ maragĩa ciringi 400 mũthenya ma gũtũma kũgĩe na economic activities na kũrĩa kĩanda, na gũkorwo atĩ anake acio maraikara oro ũguo mahũthagĩrwo kũingĩra mĩgũnda yene, ũguo tiguo tũkwenda. Mũhũthĩre mũtũrĩre no nginya ũhũthio, na nĩ tũraugire atĩrĩrĩ, tuona makinya matirakinywo ma kũhũthia mũtũrĩre, ona tũtieterera kamĩtĩ ici. So kamĩtĩ mũrenda rĩ, mũtũrĩre ũhũthio? Mũtũrĩre nĩ Within a immediate. week. Immediate, tondũ thirikari ĩngiuga nĩ yeheria igoti, ti rũciũ ĩkweheria igoti on the products iria irathiĩ na mbere. Ndĩraigua rĩu kũrĩ andũ marĩ na kũrĩa Belarus kũgũra matinga 31 bilioni, matinga. Nĩ kiumia kĩrĩkũ kĩu? Nĩ kiumia gĩkĩ tũrĩ thogora ũkorwo ũikũrũkĩte? Nĩ tũkwenda tũgĩkinya- kuona tũgĩkinya kwambĩrĩria kũ review ndeto ĩno, tondũ nĩtwaugire tũkĩrĩkia ndeto cia Pasaka nĩ tũkwenda kuona atĩrĩrĩ, makinya marĩa makinywo nĩ thirikari deliberate Ma kũgũithia thogora wa deliberate mũtũrĩre. Ma kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Twathiũrũrũka na kũrĩ na thĩna ũtareciria. Na rĩu mheshimiwa, ũndũ ũcio Koguo wakorwo rĩ- ũtakinyanĩrĩte, tũgĩkinya Pasaka ĩgathira Tũgĩkinya Monday. mũthenya wa kerĩ, tuge mũthenya wa kerĩ thutha wa thigũkũ ya Jumatatũ rĩ, nĩkĩ gĩgathiĩ na mbere? Nĩ mĩario ĩtakanjĩrĩria? Nĩ tũkũmwĩra, no kĩndũ kĩrĩa kĩ na mbere nĩ kuga atĩrĩ, tũtinona goodwill kuma kũrĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ ya kwambĩrĩria kũthikĩrĩria andũ a Kenya ũrĩa marauga. Wona andũ makiuga kũhũra thaburia ĩtarĩ kĩndũ, menya nĩ kuga arakwĩra atĩrĩ, gwaku okorwo kũrĩ gĩtũngũrũ, ĩno thaburia yakwa ndĩrĩ kĩndũ. Na nĩ ũkuona atumia macuhĩrĩire nyũmba-inĩ makĩgũthagũtha, na twahũrwo na tear gas nĩo maratũitĩrĩria maĩ. Koguo kaũndũ gaka nĩ gatige kuoywo atĩ oro ũguo ũrĩa ndaigua andũ makĩaria haha, ĩtarĩ ũhoro mũhũthũ wĩho na ĩtarĩ ũhoro wa itherũ. Ĩno nĩ ndeto nditũ mũno, na nĩ ndeto ĩrenda andũ marie maũndũ matagũtinda mũgĩcokanĩria na kũrumana, ĩ tondũ kũrĩ andũ marĩ na iheo maciarĩtwo na iheo cia kũrumana. Angĩrũgama no arumanire, ona ndũngĩenda gũthikĩrĩria. Ona andũ aingĩ nĩ arĩa mahoririe TV tondũ wa kũnoga nĩ kũrumagwo. Twarĩkia hau rĩ, ndeto ya kamĩtĩ, kamĩtĩ no nginya ĩkorwo nĩ kamĩtĩ ĩraria na andũ na ĩtohetwo nĩ mawatho ma mbunge kana ona mawatho marĩa mahĩtũkie. Kamĩtĩ Tiga ĩno ngwĩre na gĩthũngũ, ndiũĩ kana nĩ ngwenda, ndikwenda kwaria gĩthũngũ mũno, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩa ũteti. It's a political Issue these are is politics, na politics nicio ci-informaga watho. Koguo when you are looking for a political solution, mundu ndambagĩria kuga watho nĩ ũgirĩtie tũgĩe na political solution. Twambaga tũkagĩa na political solution, tũkamĩtwara mbunge, ĩkahĩtũkia, ĩgatuĩka watho. Tũkĩarĩrĩria gatiba ĩrĩa twĩnayo ya 2010, twambĩrĩirie kwaranĩria tũkaiguithanĩria maũndũ macio. Marĩkia kũiguithanio, magatwarwo, magatuĩka watho. Koguo gũthiĩ kwĩhitha mbunge atĩ uge tũgũthiĩ ndĩrĩa ndaigua andũ makiuga atĩ we must do it within the constitution and within the law, kũu nĩ kwĩhitha, either nĩ kwĩhitha kana nĩ kuga ndũrĩ na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa maracario mahonio, tondũ ko mahonagio nĩ watho rĩ, watho ũkĩrĩ ho, no watho ũcio ndũrĩ na ũkinyanĩru wa kũhonia mathĩna marĩa mara maumĩrĩte. Na, na ti kĩũndũ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa mũthia, nĩ ũndũ ũrĩkoragwo ũkoragwo ũgĩthiĩ kuo. Na no wega andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ na ateti nginya arĩa maroka nini mamenye a political solution, once you have gotten a political solution, rĩu nĩrĩo mũndũ acithiaga agacaria wa agacaria watho ũhoro ũcio, that political solution ũkamĩkĩra watho-inĩ, no ndũngĩoha na watho wage kũhonia mathĩna ma mũndũ. Arĩa marauga mũtaratara ũhĩtũkĩre mbunge na ũrauga kamĩtĩ ĩno no nginya ĩthiĩ yarie na mũingĩ rĩ, kana na raia rĩ, ambunge aya ithe ti arũgamĩrĩri kana representatives arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩgetha mathiĩ mbunge-inĩ ici marĩrĩrie maũndũ marĩa megũteithia mũingĩ? Koguo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ ta mũingĩ mũgũkorwo mũkĩaria nao thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, tondũ andũ aya me thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na nginya Senate mathurĩtwo nĩ mũingĩ ũcio, thiĩi mũtũrũgamĩrĩre kũrĩa mbunge kana thĩinĩ wa Senate. Rĩrĩa kwarĩ kũritũ gũkĩra harĩa tũrĩ rĩ, tondũ rĩu ti kũritũ, rĩrĩa kwarĩ kũritũ gũkĩra harĩa tũrĩ rĩ, nĩ rĩrĩa gatiba ĩtarĩ mweke wa kwarĩrĩria maũndũ macio nja. Gatiba ĩrĩa twĩnayo nĩ yarĩtie ũhoro wa public participation. Kiugo kĩu kĩarĩ gĩa kuga atĩrĩrĩ, raia ona ya gũthura ĩrĩ ona uge harĩ maũndũ marĩa marekwo watho-inĩ. Raia njokere, ona wathurwo ndũnamatunya mwario wao, no wamatigĩra mweke wa gũkwarĩria ũkĩhĩtũkia maũndũ marĩa ũreciria magĩrĩire kũmũteithia. One, two, macoka makauga atĩrĩrĩ, tũngĩwacoka tũkorwo nĩ tũthurire andũ na tuone ũigĩrĩrĩku wao nĩ ũrarehe thĩna, hinya ũcio, that delegated power ĩyo, no tũmatunye na ĩtuĩke itũ directly. Koguo na gatiba nĩ ĩraheana mweke wa kuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ maya no twĩke ithuĩ enyewe tũtarĩ na arĩa athure. Wa gatatũ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marendwo marĩrĩrio rĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ ũyũ wa kuga atĩrĩrĩ, ona mbunge ya twathurire rĩ, marĩ gũtuonia mũtugo ũtaratũtwara wega, atĩ nĩ ũgũthurwo ũrĩ wa kĩama gĩkĩ, ũkĩrĩkia rũciũ nĩ ũthire kĩama kĩrĩa kĩngĩ, na warĩ ũthikĩrĩrie arĩa matakĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo, ũgatuĩka ona matũ macio nĩ mehera mothe mathiĩ thirikari-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ metha igũrũ. Angĩkorwo mũndũ nĩ akũigua ũguo nĩguo agĩrĩire gwĩka, onaguo nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, nake agetĩkĩra gũcoka kũrĩ raia nĩguo aheo rũtha rwa gũthiĩ athurwo arĩ thĩinĩ wa thirikari ehere haha. Koguo harĩ na kaũndũ kangĩ karĩ ho, atĩ ũigĩrĩrĩku wa andũ arĩa mathurirwo onaguo nĩ ũragĩa na dosari, ũkarigwo kweri aya maratuĩka mathiĩ macoka mauga meka no mehokerwo maũndũ maya mahinyĩrĩirie raia. Na ũmenye nĩguo, tondũ nĩkĩo ũraigua ũkĩrwo parliamentary initiative, ngakwĩrwo mĩthikĩrĩrie wega na bipartisan initiative. Ng'aragu ĩno rĩ tũraria ũhoro wayo rĩ, ĩrĩ o kuo, no tũtirĩ tũraigua solution yumĩte bunge. Budget ĩkĩhĩtũkio rĩ, gũtirĩ andũ marauga abana ĩkĩra mbeca mũtu-inĩ. Mheshimiwa- Abana. Koguo ndeto cia gwĩtega atĩ no tũcoke bunge tũtuĩke tũtikũgĩa na kwaria nĩguo hũthĩria andũ rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, tũkwenda andũ a bunge nĩ mathurwo mwena ũcio na arĩa angĩ mwena ũyũ, moke macemanie nja. Mĩena yerĩ. Macemanie nja ya bunge, mathikĩrĩrie ũrĩa mĩena yothe ĩrauga, kĩrĩa mĩena ĩno ĩkũiguithanĩria political solution, matware bunge makahĩtũkie. Mheshimiwa Senator, ũguo twaigua SG atarĩria atĩ thogora wa mũtũrĩre no nginya wambe ũikũrũke, tũgĩkinya kiumia gĩkĩ kĩngĩ, nĩkĩ thirikari ĩgwĩka gũkinyanĩria ũhoro ũcio? Nĩ wamenya mheshimiwa Kĩoni akiuga ũguo rĩ, nĩ aramenya ũguo wothe arapush, ona angĩkorwo e thirikari-inĩ ndangĩtoria, tondũ arauga rĩu within between now and Tuesday, kana tiguo arauga? Ĩĩ, tũgĩkinya No kiumia gĩkĩ kĩngĩ. thirikari, Ona nĩ tuge yes. nĩ mũthia wa kiumia kĩu gĩa thigũkũ. Ya nĩ thikũ igĩrĩ ithatũ. No ũngĩrora thirikari, maũndũ marĩa ĩigĩrĩire na marĩa ĩkĩte, ta rĩu kuga nĩ mara nĩwaiguire mbembe already nĩ maheanĩte. Tenders cia kũrehe mbembe nĩguo ciũke ciĩkete ci subsidize gap ĩrĩa tũkĩrĩ nayo ĩkamũrĩa tũkĩ mbembe igĩkũrĩte, na twauga nĩ wega tondũ Ngai nĩ agĩturĩirie mbura. Niĩ ũrĩa ndĩrona rĩ, mokĩte matiũkĩte me metagwo atĩa, me full nĩwona nĩ ta andũ ndiũĩ ũrĩa marakĩendaga kana gwĩciria atĩ thirikari ĩno ũndũ ũngĩhithĩte na gũkũ rungu. Kwanza rĩu president rĩ, after that, na nĩ awinĩte election rĩ, nĩ aramenya ũguo rĩ, na nĩ etĩkĩra uga ikarai thĩ na nginya thirikari ĩno rĩ, kana His Excellency ũrĩa araugire rĩ, thiĩi mũcagũre andũ anyu na tũtiregete ongorwo andũ mekwĩrwo 7 7, mekwĩrwo 10 10, tũtirega tondũ nithuĩ twĩ thirikari tũkorwo na andũ mo. Na andũ aya rĩ, nĩ arĩa macagũrĩtwo, o macagũre ao arĩa megũ trust, na ithuĩ tũcagũre a mwena ũyũ arĩa megũ trust. Na andũ aya mathi harĩa nĩ andũ acagũre, nĩ andũ athure, nĩ andũ mathi ma represent andũ mbunge. Koguo niĩ no thi hau gũkorwo kũrarĩrĩria ũhoro wa kũrũa mũtũrĩre wa andũ, atĩ ndirikane atĩ ndĩ thirikari-inĩ. Ũcio nĩ common fight ya andũ o othe. Koguo twacemania harĩa nĩ tũthiĩ ithuothe tũhũrane na twĩrane atĩrĩrĩ ũrĩa no rĩu na ti ũhoro wa mũtũrĩre atĩ wa kũrũa mũtũrĩre wa kĩrĩa kũrũa mũtũ, I mean, thogora wa mũtũrĩre. Mũno mũno na kĩrĩa kĩho na kĩrĩa gĩtũrĩtie andũ gũkũ thĩna nĩ ũhoro wa election, ũhoro wa o ekwo andũ makauga nĩ meka atĩ nĩ ma, I mean, nĩ maiywo o ekwo andũ rĩu is for once and for all, andũ mambe mamenye nĩ kĩĩ kĩagĩrĩire nĩguo that IEBC ĩkorwo ĩkĩ atĩ mũndũ wothe aikia mũtĩ wake nĩ agakorwo atĩ mũtĩ ũcio nĩ ũgwĩka atĩ it will be counted. Na rĩu kuma hau rĩ, ũhoro wa kuga atĩ kũrũa thogora wa mũtũrĩre rĩ, nĩ tũ ithuothe, nĩ effort yagĩrĩire gwĩkĩrwo nĩ andũ kĩ thirikari na ithuĩ hamwe twĩkĩre effort ĩyo nĩguo kĩ. Na rĩu ona mheshimiwa Kini arauga pole sana nĩ ũndũ wa andũ acio, ona nĩ ndĩronire nĩ ũndũ wa andũ acio maronire thĩna ũrĩa marakĩonire, andũ acio maronire thĩna, nĩ ndĩronire, I mean, nĩ tũronire, but we just hope and pray atĩ tũtigũcoka hau rĩngĩ. Thirikari ĩtĩke wĩra ũcio wa kuga atĩrĩrĩ, arĩa me mathibitarĩ na arĩa mena mathĩna meke atĩ mateithĩrĩrio. No nĩ wamenya wega atĩrĩrĩ, peaceful demonstrations nĩ kuga atĩ korwo nĩ peaceful demonstrations tũtingĩ na maũndũ marĩkũ, tũtingĩronia maũndũ macio. Gũkinya hau tũkinyĩte oguo mwarĩtie, tũkĩanjia kũrĩkĩrĩria rĩ, hena mathĩna merĩ gũkinya hau tũkinyĩte. Wa mbere, mĩaho yerĩ ndĩraiguanĩra igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ, ũkorwo ũrĩ nja ya mbunge kana ũkorwo ũhĩtũkĩre mbunge na gĩcigo kĩigana kana gĩcunjĩ kĩigana atĩa kana ũkorwo nja. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre. SG, maũndũ macio merĩ o haha tũrĩ haha tũikĩire, angĩkorwo so far twĩna maũndũ merĩ marĩa matuĩkĩte mĩhĩnga kana mũhĩnga harĩ mĩario ĩno rĩ, ĩkanjĩrĩria rĩ? Rĩu rĩ, ona kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ, ndĩraigua ta andũ aya twathurire matarataũkĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ kuga atĩa. Kiugo kĩu nĩ mũkwenda mũrĩikara thĩ mwandĩke haha TV-inĩ andũ mamwĩre thogora wa mũtũrĩre mũndũ ahinyĩrĩirio ha nĩ ha nĩ ha nĩ ha, tondũ ona wera mũndũ nĩ wamũhe bataraitha rĩ, na thogora wa kũgĩra bataraitha ĩyo wamũhe ũyũ ũrĩ o igũrũ atĩ akĩkinya kũmĩgĩra ona ndarahota kũmĩgĩra nĩ tondũ wa thogora rĩ. Gũithia thogora wa betũrũ na ĩgũithagio na subsidies na kũrĩa kũngĩ nĩguo kũrekwo. Ũmenye ira kana iyo nĩ ira kana nĩ hwaĩ nĩ ira, Saudi Arabia nĩ mareheririe 1 million barrels kuma betũrũ-inĩ ĩrĩa makoretwo makĩruta. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, betũrũ nĩ kũgĩa kĩ goro. Goro. No, na rĩrĩa mabũrũri ma twerirwo OPEC nĩ mararĩkanĩire nĩ maragũithie, mararĩkanĩire magũithie. Na nĩguo rĩrĩa tũrarĩ haha rĩ, twageria kuga atĩ nĩ thogora wa maũndũ maya no nginya subsidize rĩ, gwatuĩkire thĩna nĩ atĩ nĩ Uhuru na Raila na gũkĩrwo kĩrĩkanĩro gĩkĩgwa Sakayo na maũndũ marĩa mangĩ indo ciothe nĩ igũkorwo kĩrĩkanĩro gĩkĩgwa thikũ 100 igĩthira. Rĩu tigai kũraihia ndeto, thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũithio na subsidies no nginya iheo andũ. Kwĩ maũndũ ma gũtiga gwĩkwo andũ magĩe na gĩa kũrĩa. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bure ta mũndũ ũrĩ thirikari-inĩ andũ amakĩraragĩra. Ndagĩka ĩno tũrĩ haha rĩ, machibu marabutagwo mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo itũra rĩake rĩna mwana ũrarĩkirie kĩrathi gĩa standard 8 na ndanathiĩ form 1 100%. Tũtirĩ twaigua ciana ikomete mĩciĩ tondũ ona nĩ school fees irongereirwo, university nĩ 60,000 kũingĩra. Ndagĩka ĩno HELB nĩ kweherio ĩreherio. Maũndũ maya mothe mararĩ mateithĩrĩrie mũndũ ahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre rĩ, mothe marahanire tarĩ matarĩ ho, nĩ kweherio mareheririo. O ũguo mareheririo rĩ, rũciũ no macokio. Na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, ĩno ti ndeto ya kamĩtĩ, ona ti ndeto cia kuga atĩ ũhoro ũcio ndũngĩkĩka, no wĩkĩke tondũ nĩ policy ya thirikari ĩkũhĩtũkio na ĩũke haha mbunge mahĩtũkie na marehe supplementary budget mahĩtũkie, monanie wendo wao kũrĩ andũ arĩa mamaikĩirie kura. Matige Kenya mbendeki haha na matige kuhana, matige kuona, matige kuhana ta mariganĩirwo nĩ nginya ciĩranĩro iria meranĩire andũ. Na nĩkĩo ũronire thitima ĩrongereirwo ira, o tũkĩragwo nĩ tũragũithĩrio, ĩrambatio na 62%. Wambatia thitima, mwanake ũrĩa ũrekaga welding harĩa nĩ ahinga na ũhoro ũcio nĩ wathira, ũcio nake nĩ aumĩra barabara. Ciana ici cirathiaga thukuru na bunjo itwarĩtwo nĩ cibũ, ciaga gũtwarwo ũrĩa iratwaragwo, twacokia cokora o iria cieheririo nĩ Kĩbakĩ gũkũ 1902. Koguo twerekeire gũkorwo na families cia cokora Nairobi. Nĩ maũndũ maya tũrona magĩkwo gũkũ, andũ makĩhũthagia makiugaga no tũrarora gũtirĩ mũndũ ũtariĩ, tũhanage tarĩ ndaci tũraina harĩa hĩndĩ ciothe na kĩ maũndũ tũkĩrĩkĩrĩria haha twakũrora ndeto ici rĩ, kandi ya NHIF tũtiamĩkinyirie harĩa yagĩrĩire, nĩ mamĩthondeke atĩ andũ maingĩra thibitarĩ nĩ marauma universal health care. Kwĩ maũndũ matakwendwo itherũ, nyamũ ya inua mama, inua jamia, gũteithĩrĩria atumia makĩheo ciana na gũteithĩrĩria ciana iria itarĩ na manyina, orphans, the vulnerable, mbeca icio 30,000 maraheagwo nĩ maneo. Icio ndeto ciaga hau rĩ, nĩguo ndĩkie mwario ũyũ rĩ, ciaga rĩ, hatirĩ metha tũrathiĩ gũikara, tũrathiĩ gũikara nake na andũ ahũtu bũrũri-inĩ. Na rĩu ĩyo ithuĩ ti mĩkana mũraheana o haha tũrĩ, mĩario ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩtarĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria Senator rĩ, thogora wa mũtũrĩre ũngĩaga gũkinyio hau mwena wa Azimio marenda rĩ, tũkũrora nako tũrĩ ta bũrũri, tondũ hena mĩkana ĩno ĩrathiĩ na mbere, mũingĩ kana raia nĩo mararigwo kũrathiĩ atĩa. Yes. Ithuĩ kũrũa thogora wa mũtũrĩre rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ nginya His Excellency areciria ũhoro waguo, nginya ithuĩ twĩ mbunge rĩu tũtienda ũhoro wa gwĩciria, twenda mwĩke nĩguo rĩu we are working. Tũraigua mũtu wauma kĩwoka kĩ kahinda ga gwĩciria karĩ rĩrĩa twekaga campaign. Reke ndĩkie. Koguo rĩ, no time ĩrendekana, no ndũngiuga atĩ thogora wa mũtũrĩre rĩ atĩ ũthire na thikũ cigana ithatũ icio mũraheana. No makorirwo marokire, president arakiuga I'm ready dialogue, tũiguithanie tũmenye nĩkĩ kĩu mũra complain, tondũ thogora wa mũtũrĩre na ti wao, ũcio nĩ wa thirikari. Ĩmĩcue atĩ ũrerĩire andũ ũndũ ũcio nĩ weka atĩa, nĩ wahinga. Na ndigwĩciria atĩ no ũkorwo atĩ nĩ ũrathurirwo na nĩ werĩirie andũ na ũkagĩre rũciũ na tiguo ũreciria ũrĩa ũgũteithia andũ nĩguo thogora wa mũtũrĩre wao ũcoke thĩ. Rĩu koguo magĩrĩire kũhe His Excellency time ĩrĩa yagĩrĩire na nĩguo ahote kũrũa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Mathaa maitũ nĩ mathira. Mũrĩ o mũndũ arĩ mwena wa mwaho wake, ndenda ndĩmũhe tafadhalini second igĩrĩ tu warĩrie andũ a mwaho a mwena wa thirikari kana Kenya Kwanza, nake SG arĩrie arĩ arũmĩrĩri kana andũ a mwaho wa Azimio. Tũkĩrĩkia. Okay, niĩ kwanza hĩndĩ ciothe no kwĩraga andũ akwa Naikuru thengiũi nĩ ũndũ wa gũthura nduĩke ndĩmũrũgamĩte seneta wanyu, na ndĩmere atĩ wĩra niĩ nĩngũmarutĩra na ndikũma down. Njoke njuge mwena wa thirikari twĩrutanĩirie na nĩ tũraruta ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twerire andũ na nĩ tũĩ wega atĩ kũrũa thogora wa mũtũrĩre rĩ no nĩyo priority, na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere twagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩkĩo tũgwĩka, nĩguo andũ mahote gwĩka atĩa, mahote gũtwara ciana ciao cukuru, mahote atĩ gũtirĩ mwana ũgũkorwo akĩrarĩra thibitarĩ, kĩ maũndũ macio mothe na meho mũtaratara. Nĩ waririkana agriculture nĩyo kĩndũ kĩa mbere, ũhoro wa gwaka iganda twĩcue andũ aitũ nĩmekuona mawĩra, na tukago nĩ mheshimiwa Kĩoni akiuga atĩ andũ matigirwo mawĩra mũndũ akĩrĩ, tondũ wona wĩra waruta wĩra noguo ũkũhota gwĩka atĩa. Rĩu ũngĩrora ũrĩa economy ĩrathiĩ, lack of jobs nĩyo kĩndũ gĩkĩ kĩa mbere. Tokorwo ithuĩ twĩna kawĩra tũraruta rĩ, nĩ tũngĩreka atĩa, no nĩ twĩ thĩna. Yes, no thĩna kwĩna thĩna Bũrũri nginya mawĩra marĩa twĩnamo mena mathĩna, no rĩu nĩ kũnyitanĩra na nĩguo tũhote kũruta mathĩna maya, na no marutanĩirwo nĩ andũ aigana, andũ othe. No aya mauga atĩ tũthiĩ bara-rĩ, atĩ rĩu matigwĩtĩkĩra ũrĩa tũrerirwo rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ megũkorwo mathũkĩtie, na nĩo megũkorwo nginya marĩ andũ a bũrũri ũrĩkũ. Koguo andũ moke hamwe, andũ moke hamwe, na matige kũ politicize maũndũ, na matikwaza matige kũ politicize kĩrĩa kũhũthĩra atĩ ng'aragu nĩyo rĩu atĩ mekũ politicize. We know icio nĩguo thĩna ũrĩa wĩna andũ aitũ, na nĩguo thirikari ĩno ĩrenda kuhakikisha atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩweka atĩa, no wacoka thĩ. Thank you, Senator. Tũrorũrire na tũrathikĩrĩria andũ tukĩrĩkia tukĩrĩkia ona tigai inyuĩ kũrũra, ithuĩ twĩ nao tondũ tũrĩ ateti. Tũrathikĩrĩria nginya andũ arĩa matumaga na cherehani makiuga nginya gũtuma nĩ kũritũhire, maracoka maraigua na nĩ kwahĩtũkio mbunge atĩ ciana cia thukuru bũrũri wothe irĩkaraga uniform ĩmwe, koguo merekeire kũbutwo. Andũ a Nyamakĩma tũrarĩ nao, tũrarĩ andũ a ndũmĩrĩri ndĩrenda gũkũrĩkĩria, twarĩ na andũ a Nyamakĩma makiuga biacara ciao nĩ kũhinga marahinga, andũ a Gĩkomba twarĩ nao makiuga nĩ mahingire biacara nĩ tondũ nĩ kũgĩire na andũ marahũku gũkũ metagwo China na arĩa angĩ foreigners nĩo mareka tũmaũndũ tũrĩa tũrekagwo nĩ andũ. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ ĩno, nĩ tũmũiguĩte na no tũkũigua na inyuĩ, na no tũgũka tũiguithanie tũthikanĩrĩrie na tũtigũtiga, na ithuĩ twaumĩra mĩrũrũngano tũrauma kũringana na ũrĩa gatiba ĩrĩa ĩtũhete. Borithi matige gũka kũhũra andũ na tear gas, mbara ĩrarehwo nĩ borithi nĩo maroka kũragana. Mĩrũrũngano itũ ũthuthuria ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Hatirĩ na ũhoro wa ũthuthuria, reke nguhe ũhoro. Bũrũri DCI yugĩte nĩ ĩreka ũthuthuria. Ũcio nĩ gũtuĩra ndeto cia thuthuria nĩ gũtũtera mahinda. Nĩo maroni mũramonanirie na gĩcicio makĩũraga icicio na makĩhũra andũ na mĩcinga na kĩrĩa thĩinĩ. Nĩ ũthuthuria ũrĩkũ mũngĩ mũratiga marĩkie ũthuthuria tondũ no moke na mĩcinga, moke na andũ ĩrĩa magũka, tũtigũtiga gũthiĩ na mbere. Ongo makwenda tũmatware ICC nĩ tũkũmatwara. Asante, thengio mũno makĩria. Tũkĩrĩkĩrĩria harĩ ũndũ mũrenda gũtarĩria, nĩwona haha studio twĩna senator wa kaunti ya Nakuru gũkũ thĩinĩ wa studio, na twĩna SG kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, marĩ haha herĩ marĩ studio tũkĩarĩrĩria maũndũ maya. Koguo ithuĩ rĩrĩa twĩ mĩciĩ tũrĩ arũmĩrĩri a mwaho wa Azimio kana mwena wa thirikari tũkĩrũa, twĩtaga atongoria gũkũ studio makaria marĩ hamwe na makagaithania na tũgakorwo tũrĩ hamwe. Koguo na mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere, tweterere tũtarĩrie mũtaratara ũrĩa tũkũrũmĩrĩra kana mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo harĩ mĩario ĩno, tũririkane gũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ na gũikara na thayũ. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, hau nĩho tũkũrĩkĩria tabarĩra ya Ndurumeni hwaĩ-inĩ ũyũ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩa na ũtukũ mwega. Gathoni, ngũikĩrie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio na ũrĩkie wĩ mũkĩra ũcio. Thengio mũno Mũrĩũki wa Mũcoki, na kĩrĩa eroreri matigwo nakĩo nĩ kĩriga kĩa ũrĩa gũgũthiĩ na mbere kumana na mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa tũraigua kuma kũrĩ atongoria mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, no tũgũgĩeterera ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere, na maya mothe tũrĩkũrehagĩra haha thĩinĩ wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya, na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya Ndurumeni. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangarĩ wa Macharia, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Gĩa na ũtukũ mwega. Niĩ nĩ ngũkwĩra nĩkĩ kĩratũmire ũnyitithie mĩgwate, nĩ tondũ nĩ mbia ciakwa ũrendaga. Nĩma ũrandũmĩire mũkoro ũcio nĩgetha anyite mĩgwate acoke aningĩrĩrie caine maratathi ma indo ciakwa ciothe. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on,